ngomwane okire na indo ikese na indo cia mona githikono taitaruru. Nĩ rwĩmbo rũrĩa rwamaheaga mwĩhoko rĩrĩa gũtarĩ na mwĩhoko na thayũ rĩrĩa gũtarĩ na thayũ. Kwa haraya maronekana marĩ andũ mena gĩkeno no ngoro-inĩ ciao no moĩ marĩa manona na managerera magĩethera bũrũri wĩyathi kuma kwĩ nyakerũ. Nyambe ngũcokie thutha hanini. Matukũ ma tene nyakerũ atanoka bũrũri-inĩ andũ maikaranagia hamwe na ũrũmwe na wendo mũingĩ. No thutha wa mwaka wa 1844 maũndũ makĩanjia gũcenjia thutha wa nyakerũ gwĩkinyia bũrũri-inĩ eta mũhunjia wa kiugo kĩa Ngai na thutha mũtheri akĩhingũra mĩrango kana akĩhingũra mũrango kũrĩ nyakerũ kwĩgwatĩra bũrũri na gũtua andũ ngombo ciao. Thutha wa mĩaka mĩingĩ ya ihera hau niho ikundi cia kũrũĩrĩra ihoto cia mũingĩ na wĩyathi wa bũrũri wanjĩrĩirie kũgerera kũrĩ mau makĩng'ethanĩra na ngati iria ciateithagia nyakerũ. Rĩrĩa emergency yarĩkirie gũtangathwo mwaka wa 1952 nĩngũririkana kwarĩ mweri 19 ngũririkana ta kwarĩ mũthenya wa kiumia tondũ Jumatatũ nĩguo kwarĩ mweri 20 mwaka wa 1952. Emergency yarĩkia gũtangathwo Kenyatta anyitwo mweri 19 ũtukũ. Rĩu rũcinĩ nĩguo tweragwo mũndũ ndekuma nja ũtukũ kana mũthenya. Nĩ ũndũ kuma hau twanyua muma nĩ kwagĩire andũ mekwamũka twetaga ngati. Either kana nĩ mũrũ wa nyũkwa kana nĩ mũndũ mũciaranĩirwo mũirĩtu na nĩ ngati nĩ gũcukanĩrĩra no gũka ũkoragwo. Ũgĩ, thiri na ũrũme ciarĩ cia bata nĩguo kũmahotithia gũthiĩ kũndũ na kũndũ matekũnyitwo na oho gũtwara matharaita mao gĩthaka kũrĩa arui mbara marĩ harĩa wĩra ũyũ warutagwo makĩria nĩ atumia. Na ithuĩ tondũ nĩ tũĩ he handũ hendagio mainabu tũgagĩikara ho tweterere nĩgetha hote gũkua ũhoro ũcio rĩ. Na rĩu niĩ nĩ njũĩ nĩ kĩrĩa gĩgũkũ na borithi rĩ na ningĩ ona agĩkuĩte ngũgithĩ ndathiĩ kwendia ngũndũnyũ. Hĩndĩ ĩyo nguĩte indo icio ndakwĩra nĩ nguĩte rĩthathi nĩ nguĩte ndawa na indo ciothe. Indo ciothe na ti niĩ nyiki rĩu ndĩrenda gũkwĩra rĩu niĩ ndĩrakwĩra ti niĩ tũkĩrĩ aingĩ. No thutha wa maya mothe nĩkĩ kĩahanĩkire nĩguo bũrũri wĩgĩre wĩyathi? Haro nĩ akĩruirwo mũno nĩ ũndũ andũ othe marakarire na ngati arĩa mathimwo na ngati makĩnyiha wa gũteithia mũthũngũ maithe manyihĩte. No na ithuĩ na mena mwena ũyũ mambire kũrũthĩria atĩ wĩyathi nĩ ũrĩũka tondũ andũ aya matwĩraga atĩ gũtirĩ hĩndĩ mũkahota mũthũngũ. Na mathi makĩũragwo mũno mathi magĩkuaga arĩa angĩ magĩkũraga mũno tondũ makĩrĩ athuri. No hihi maiguaga atĩa rĩrĩa mona ciana ciao igĩikara bũrũri wĩna wĩyathi maruwiriire? Njiguaga gĩkeno kĩnene na ngera mũtũra muoyo Ngai tondũ Ngai tũtimũtigaga na thutha nĩwe watũhotanĩire. Ngera Ngai nĩ tũrĩ na ngatho itangĩmenyeka ũrĩa ihana tondũ bũrũri witũ tũkĩona mũndũ ũngĩendia rũrĩrĩ kana endie bũrũri mũndũ kana kĩndũ nĩ tũregete ona rĩu tũtarĩ na hinya. Kũhĩtũkĩra ciĩko ciao cia kwĩima na kwĩrutĩra na mĩoyo yao nĩkĩo tũramahumba thũmbĩ ya Mashujaa aitũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ona thengia ya gũkorwo aingĩ ya arĩa maruwiriire wĩyathi ũmũthĩ ũyũ me ũkũrũ-inĩ wao gĩkeno kĩrĩa kĩingĩ kĩ ngoro-inĩ ciao nĩ gũkorwo ciana kana rũrĩrĩ rwa ciana ciao ũmũthĩ ũyũ nĩ mararĩra matunda ma wĩyathi ũrĩa maruwiriire. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti ya Kiambu njĩtagwo Njenga wa Wambui.